Andũ a tata wa Ngogoyo mwatinda atĩa? Nĩndamũgeithia na ngeithi cia mwathani o harĩa hothe mũrĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩndacokereria rĩngĩ thutha wa kũra thikũ cigana ũna nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ homa ĩno heho niĩ ndiramenya yumĩte nakũ, ndiũĩ kana nĩ karima gakĩhingũrĩirwo handũ. Heho ĩno ĩroka na mĩrimũ mĩingĩ mũno, ĩgoka na homa, ĩgoka na gĩthũri, ĩgoka na maũndũ maingĩ, no rĩu at least ndĩ mwega tondũ nĩ ndĩrakĩaranĩria na inyuĩ, nĩ ndaigua ũmũthĩ ndĩ mwega, at least homa nĩ ĩrathiĩ ĩgĩthirathiraga. Na ngĩenda kũmũnyita ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ndĩmũmicĩte mũno mũno, ndĩmwĩraga you are part of me, hĩndĩ ĩrĩa ndĩmwagĩte nĩ njiguaga ngoro yakwa ĩhinyĩrĩrĩkĩire nĩ tondũ nĩ twagĩtuĩkire bamĩrĩ ĩmwe. Na hwainĩ wa ũmũthĩ rĩ, itanambĩrĩria ndereti ĩrĩa ndĩnayo rĩ, no nyende wĩtĩkĩre kũ like, gũ share na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Na wona weka ũguo rĩ, Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima mũno. Na njokerie arĩa othe marathikĩrĩria marĩ kũndũ kũraihu, marĩ thĩ cia nja, Ngai amũrathime mũno, arĩa marahũrĩra thimũ, arĩa maranyũmĩrĩria, Ngai amwĩke wega mũno na amũrathime mũno. Channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo no ĩreyũkĩrĩria na Ngai nĩ mwega hau tũkinyĩte macambiki makwa, Ngai amũrathime mũno. Hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ndoka ndĩrenda twaranĩrie na arũme. Arũme nĩ ndĩrenda kũmũhe secrets. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwamenya the important bata wa kũhutahutia mũtumia waku nyondo hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ ndamũrano-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo, na ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda kũrehe hwainĩ wa ũmũthĩ. Bata wa kũhutia mũtumia waku nyondo, bata wa gũthaka na tũnyondo tũu twake hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ gĩko-inĩ kĩa ndamũrano. Ĩ hihi we nĩ ũĩ kana ũthiaga ũrũgĩrĩire mũthuri wa mũtumia waku ta mũithikiri? Kana ũthiaga ũrũgĩrĩire mũtumia waku ta mũithikiri? Ũguo nĩguo ndĩrenda twaranĩrie ũmũthĩ. Kana nĩ kũrĩ mũthuri hihi ũtoĩ bata wa, wa kũhutahutia nyondo kana bata wa nyondo hĩndĩ ĩrĩa mũrekana kana hĩndĩ ya ndamũrano. Ũndũ ũcio nĩguo watũma njũke haha hwainĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũtuĩke a kũwarĩrĩria. Nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ athuri aingĩ mũno mendete kuonga nyondo cia atumia. Nĩ kũrĩ andũ makiugaga atĩ mũthuri angĩuga nyondo cia mũtumia nĩ agiragĩrĩria cancer, niĩ hau ndikĩũĩ mũno. Hau no tũcaririe andũ arĩa mohĩgĩrĩire matwĩre kana nĩ ma kana ti ma, but gũtuĩkaga nĩ ma. No rĩu rĩ, niĩ ũcio tiguo wandehe haha. Ndĩrenda gũkwĩra we mũthuri, bata mũnene kana bata mũnene wa kũhutia mũtumia nyondo rĩ, nĩguo ndĩrenda gũkwĩra we ũtoĩ. Hwainĩ wa ũmũthĩ ũtege gũtũ ũthikĩrĩrie, ndĩna maũndũ matatũ ũguo kana mana, na ũmathikĩrĩrie tondũ wa kana nĩguo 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 ũkuĩte maũndũ mothe. Matatũ mana, wa kana nĩguo ũkuĩte maũndũ mothe. Ũndũ wa mbere, bata wa kũhutia mũtumia nyondo hĩndĩ ĩrĩa mũrekana kana hĩndĩ ĩrĩa ũramũ prepare gũthiĩ gĩko-inĩ kĩa kĩa ndamũrano. Mũtumia ũcio hĩndĩ ĩrĩa wamũhutahutia nyondo rĩ, nĩ ũtũmaga nĩ ũgucagĩrĩria hisia ciake ciĩtagwo atĩa, mawĩigwi make, ndiũĩ kana nĩguo metagwo mawĩigwi kana metagwo atĩa, yaani hisia ciake rĩ, nĩ ũcigucagĩrĩria mũndũ ũcio akaigua nĩ areka atĩa, akaigua nĩ arenda. Hĩndĩ ĩrĩa ũrathaka na nyondo icio ciake rĩ, na ti gũthaka na nyondo atĩ ũke ũcuhĩte na nyondo cigũthĩte ũguo, aca, nyondo yendaga kũhutio kahora, mĩambĩrĩrie gĩtina-inĩ, ũkorwo ũmĩoete, ũkorwo ũmĩthathaĩte, ũkorwo ũmĩthathaĩte, ũkorwo ũmĩthathaĩte. Ndĩmwĩraga maita maingĩ nĩ mwaheirwo moko, ciara nĩ mũhetwo na nĩ mũhetwo rũrĩmĩ. Bata wa rũrĩmĩ nĩ kĩ? Bata wa ciara nĩ kĩ? Tondũ harĩo o kĩndũ nĩ kĩrĩ wĩra wakĩo. Ta rĩu ciara ici ciakwa nĩ ithano, na o kĩara nĩ kĩrĩ wĩra wakĩo. Na ngĩaria ũguo athuri nĩ ndĩramenya nĩ mũramenya ũrĩa ndĩrageria kuga. Kara gaka nĩ karĩ wĩra wako, gaka nĩ karĩ wĩra wako, gaka karaihu nĩ karĩ wĩra wako. Na ndikwanĩrĩra nĩ wĩra ũrĩkũ no inyuĩ athuri mũrathikĩrĩria haha rĩ, nĩ njũĩ nĩ mũramenya wĩra wa kara gaka kanene, wĩra wako nĩ karĩkũ. Rĩu rĩ, ndamwĩra ũhoro wa kũhutia nyondo. Nyondo ya mũtumia yendaga gũthathaywo wega, ti ũke wĩna ihenya, ũka ũtarĩ na ihenya, hau hatiendaga ihenya. Maũndũ macio matiendaga ihenya. Hĩndĩ ĩrĩa ũra prepare mũtumia waku kana hĩndĩ ĩrĩa ũra prepare mwendwa waku, hau hatikoragwo hena ihenya tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ mũrateng'era gũthiĩ. Aca, muoka nĩgetha mwĩke atĩa? Muoka nĩgetha mwĩkenie. Koguo rĩ, handle mũtumia ũcio waku na care, mũmenyerere wega, ũkorwo ũmũhutĩtie wega. Hutia nyondo, cithathaiye wega na moko na ciara, cithathaiye wega na ciara, ũgĩciũkagĩria, ũkĩingagĩria rũrĩmĩ kanipũ-inĩ, ũkonga kanipũ, wonga kanipũ by the way, kanipũ gakoma ta ihiga. Nĩ tondũ mũtumia ũcio nĩ areka atĩ, nĩ wa arouse feelings ciake, nĩ wa arouse hisia ciake. Yani nĩ wa nĩ atuĩka atĩ nĩ ambĩrĩria kũgucĩrĩrio nĩ aigua hena kĩndũ areka atĩ hena kĩndũ ara miss, hena kĩndũ arenda, nĩ ambĩrĩria gwĩthithimũka. Gwĩthithimũka kũrĩa gwa kuga atĩa? Gwĩthithimũka kũrĩa gwa kũigua nĩ arenda. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Hutia mũtumia nyondo wega, hutia nipple na ũtahutĩtie ka nipple kau ũkaigua nĩ koma ta kahiga. Na reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, nĩ wona nipple kũma, nipple kũma rĩ, nĩ ĩtũmaga message thĩinĩ wa vagina ya mũtumia kana thĩinĩ wa kamee ka mũtumia. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahutahutia nipple rĩ, nacio iromo cia mũtumia nĩ ciĩkaga atĩa? Nacio iromo cia mũtumia nĩ kũimba cimbaga, na kanoe nako gageka atĩa? Kanoe nako gakaimba, ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũguo. Koguo ona nyondo kũmũhutahutia mũthia rĩ, hĩndĩ ĩrĩa cioma rĩ, nĩ citũmaga kĩ? Nĩ itũmaga message kamee-inĩ ka mũtumia. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Koguo ndĩrenda kũmwĩra atĩ, thathaiya mũtumia nyondo wega ũtarĩ na ihenya. Hau ndũkanathiĩ wĩna ihenya, mũhutahutie wega, mũhutahutie wega, ũgĩcigarũraga, ũgĩcigarũraga, ũgĩcimondoraga wega, ũke ka nipple inĩ ũhutie ka nipple wega, ũigue mũtumia ũcio nĩ eka atĩa, ũigue mũtumia ũcio nĩ ambia gũkwĩmandĩkĩrĩria. Mũtumia wona ambia gũkwĩmandĩkĩrĩria ũmenye mũtumia ũcio nĩ eka atĩa, mũtumia ũcio rĩu nĩ atuĩka prepared biũ. Ngwĩciria nĩ mwanyita ũrĩa ndamũtarĩria, ndamwĩra atĩrĩrĩ, kũhutahutia mũtumia ũguo rĩ, nĩ gũtũmaga message nginya kamee-inĩ gake, nginya kamee gagatuĩka kĩ, nginya kamee gagatuĩka stimulated. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, kũhutia mũtumia nyonyo kana gũcuha na nyonyo ciake kana gũthaka nacio, nĩ cirutaga stress. Hĩndĩ ĩrĩa mũroka gwĩkana rĩ, mũndũ nĩ akoragwo rĩngĩ watinda na mũthenya mũritũ, watinda ũgĩciria maũndũ maingĩ, atumia nĩ agwĩciria maũndũ maingĩ, nĩ ũreciria ũhoro wa ciana, nĩ ũreciria ũhoro wa mũthuri, ũgeciria maũndũ maku ma mũciĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wahutahutia mũtumia nyondo wambĩrĩria gũthaka nacio, wambĩrĩria kũmũthathaya rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ariganĩrwo nĩ maũndũ maingĩ marĩa atinda namo mũthenya mũgima, akeheria stress agakorwo arĩ prepared. Ti ta ũrĩa ũngĩũka ũrũgĩrĩire mũndũ oro ũguo, mũndũ watinda na maũndũ maingĩ matinda makĩmũgia, no we ndũrenda kũmenya kana hena ũndũ watinda ũkĩmũgia, tondũ we bata waku nĩ ũke wĩingĩre wĩke atĩa, ũingĩre ũmwĩke wĩite weherere. Aca, kũhutahutia mũtumia nyondo rĩ, nĩ kũmũ prepare ga psychologically nĩ kũmũ prepare ga. Kũmũ prepare ga atĩa? Mũndũ ũcio ũngĩkorwo hena ũndũ ũkũmũthumbũraga rĩ, nĩ ambaga kũriganĩrwo nĩ ũndũ ũrĩkũ, nĩ ambaga gũteanĩria ũndũ ũcio, tondũ rĩu haha nĩ wamba wa draw attention yake. Ũngĩkorwo nĩ ũgwĩciragia ũhoro wa mwana school fees rĩ, ũcio nĩ wamba weka atĩa, ũcio nĩ wamba wamuma mũtwe, koguo ekwamba gũ concentrate na kĩ? Ekwamba gũ concentrate na ndamũrano. Ekwamba gũ concentrate na ũndũ ũyũ mũreka atĩa, na ũndũ ũyũ mũreka. Koguo that is another important item. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa wahutia mũtumia waku nyondo, nĩ ũtũmaga stress ciake ciriganĩre, aga concentrate nawe, maũndũ meciria make mothe magacoka thĩinĩ wa ndamũrano, meciria make mothe magacoka thĩinĩ wa gĩko gĩkĩ, agakorwo arĩ prepared ta hena ũndũ ũrenda gwĩka atĩa, hena ũndũ ũrenda kũhanĩka. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ wĩ ta mũndũrũme wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa wathaka na nyondo cia mũtumia rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria gũthatha tũ nipple tũu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria gũcuhia karũrĩmĩ hau tũ nipple -inĩ tũu ũguo ũgĩgathiũrũrũkagia ũgĩthiũrũrũkagia karũrĩmĩ hau ũgĩthiũrũrũkagia karũrĩmĩ hau rĩ, mũtumia ũcio nĩ ũtũmaga ariganĩrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno, na rĩu ageka atĩa, aga concentrate na ndamũrano. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. Ũndũ wa gatatũ rĩ, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka wĩ mũndũrũme rĩ, nĩgetha mũtumia waku akinye climax rĩ kana akinye orgasm rĩ, nĩ kũmũhutahutia nyondo. Nĩwona hĩndĩ ĩrĩa wahutahutia nyondo cia mũtumia wambĩrĩria gũthaka nacio, mũtumia ũcio tondũ nĩwambĩrĩria kũmũ stimulate nĩwambĩrĩria gũ stimulate mwĩrĩ wake, nĩwambĩrĩria kũmũ stimulate, mũtumia ũcio rĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa egũtuĩka nĩ arenda biũ biũ ũingĩre rĩ, ona nĩ akũheaga signs. Na inyuĩ arũme mũtigage gwĩtua ng'ombe. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia waku akũhe signs nĩ arenda ũingĩre rĩ, menya mũndũ ũcio nĩ atuĩka wet wega, nĩ atuĩka nĩ aharĩrĩka wega, na nĩkĩo arenda wĩke atĩ nĩkĩo arenda wĩingĩre. Na mũtumia maita maingĩ angĩtuĩka wet wega na nĩ arenda mũndũrũme aingĩre rĩ, amũnyitaga akamwĩka atĩ, akambĩrĩria kũmũtindĩkĩrĩria, na nĩkuo gwĩtagwo kũmwĩka atĩa, kũmũmandĩrĩria. Okorwo nĩ gũkoma mũgũkomete kana okorwo nĩ kũnyitana mũkũnyitanĩte, ũkona nĩ aramũmandĩrĩria biũ, nĩ aramandĩrĩria kĩ, nĩ aramandĩrĩria gĩthũri gĩake harĩ gĩthũri kĩa mũthuri wake. Na angĩkorwo nĩ gũkoma megũkomete rĩ, ũkona nĩ amũnyita nĩ areka atĩa, nĩ aramwĩmandithĩria nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩ atuĩka prepared na nĩ arenda mũthuri eke atĩa, nĩ arenda mũthuri aingĩre gĩthima-inĩ gĩake ageke atĩa, akeye maĩ anyue. Koguo hau arũme mũguci erio, hĩndĩ ĩrĩa wona mũtumia waku nĩ arakwĩmandĩkĩrĩria, tiga kũmũikia. Tiga gũtinda ũkĩmũtindĩkĩrĩria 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 na ũrenda kũmũhutahutia. Hĩndĩ ĩrĩa wona mũtumia waku nĩ arakwĩmandĩkĩrĩria, ũmenye mũtumia ũcio arĩ ready na nĩ arenda wĩke atĩa, nĩ arenda wĩingĩre. Koguo ndauga atĩa, Gũthathaya mũtumia nyondo kana kũmuonga tũnipo tũu gũtũhutahutia wega nĩ gũtũmaga mũtumia akinye orgasm. Na ndĩmwĩraga nĩ atumia aingĩ mũno matoĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo orgasm. Nĩ kũrĩ atumia aingĩ matoĩ mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ gũita. Nĩ kũrĩ atumia aingĩ matoĩ yani raha ya sex nĩ kĩĩ. Moĩ sex no mũthuri oke aingĩre aite aume, kana moĩ sex nĩ mũthuri oke aingĩre amũhire ihu acoke acomoke. Aca, we have to make this thing pleasurable. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wahutahutia mũtumia waku tũripũ wega rĩ, mũtumia ũcio rĩ, nginya gũita gwake nĩ gũkoragwo gwĩ kwa naihenya mũno. Nĩ akuhagĩrĩria gũita na ihenya mũno, na ũkona mũtumia ũcio nĩ eka atĩa, nĩ ũkaigua nginya hĩndĩ ĩrĩa waingĩra thĩinĩ mũtumia ũcio nĩ akaya, mũkaĩre wĩho we, ũkaigua nĩ auga mbu. Nĩ tondũ wa kĩ? Because she was prepared, nĩ ũmũ prepare tene ũtambĩte gwĩka atĩa, nĩ ũmũ prepare tene ũtambĩte kũingĩra. Ĩyo nĩ secret ĩngĩ ndakũnengera. Preparation ya mũtumia nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Na mũtumia ũngĩenda kũmenya nĩ akinyĩte orgasm, atumia aingĩ nĩ kũrĩra marĩraga makauga mbu. Ona ũkũigua mũndũ ũcio nginya nĩ ambĩrĩria gũthioma thiomi ciĩho, we nĩ ambĩrĩria gũthioma, we nĩ ambĩrĩria kwaria kĩũndũ ũtara understand arauga atĩa, nĩ tondũ mũtumia ũcio nĩ areka atĩa, nĩ tondũ mũtumia ũcio nĩ araigua wega. Na onokorwo ti atumia othe mendaga kũhutio nyondo nĩgetha mũtumia ũcio akinye orgasm rĩ, percentage nene rĩ, nĩ ĩrĩa ĩkenaga na ũkĩhutio nyondo. Na wĩke research yaku wone mũtumia nĩ akenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa areka atĩa, mũtumia nĩ akenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa arathaka nyondo ciake cirathakwo nacio nĩ mũthuri wake. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Koguo we mũthuri ũthiĩ ũgerie, ũngĩkorwo ndũrĩ wageria ũguo rĩ, ta reke ngũhe kĩgeranio ũmũthĩ, ta reke ngũhe homework ũmũthĩ, ta thiĩ ũgerie kũhutahutia mũtumia waku tũnyondo, ta thiĩ ũgerie kũhutahutia mũtumia waku tũ nipples, wone mũtumia ũcio kana ndekuga mbu, wone kana ndekwambĩrĩria gũgwĩta marĩtwa nginya atarĩ agwĩta, wone kana mũtumia ũcio ndekwambĩrĩria gũthioma nyũmba, wone mũtumia ũcio kana ndegũtwara thiomi nginya gĩtanda-inĩ. Na ndirauga ũrĩrĩ nĩ wa gũthiĩ gũtwarwo thiomi, ti gwa gũtwarwo thiomi kana gũthiĩ gũthoma maandĩko ũrĩrĩ, ũrĩrĩ gũtithiaga gũthoma maandĩko, ũrĩrĩ gũtithiaga kũhunjio, ũrĩrĩ nĩ kũrĩ wĩra wakuo. Hĩndĩ ya kũhunjia woka mũgathiĩ kũhunjia, hĩndĩ ya ũrĩrĩ yakinya rĩ, mũgathiĩ gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkwo ũrĩrĩ. Thiomi ici ndĩrauga mũndũ augaga nĩ tondũ wa kĩ? Thiomi ici kana maũndũ maya mũndũ ambagĩrĩria kwaria na ndũmenyaga ũkĩmaria, yani haujielewangi ukiongea nĩ tondũ wa ũrĩa araigua wega. Ndũmenyaga ũkĩmaria, ona mũndũ mũrĩkagia agakũria atĩrĩ, he na nĩwe kuga maũndũ macio mothe nĩwe ũkũgweta, mũndũ agakũria atĩrĩrĩ, arĩ maũndũ marĩkũ ndagweta? Nĩ tondũ wa kũigua wega, tondũ nĩ ũmũharĩrĩirie. Ũndũ wa kana na nĩguo ngũrĩkĩrĩrie naguo, kũhutahutia mũtumia nyondo wĩ mũndũrũme, onawe wĩ mũndũrũme nĩ ũtuĩkaga stimulated, nĩ ũkaigua nĩ ũrenda, tondũ nĩ harĩ connection between nyondo, nipple ya mũtumia na mũtĩ wa mũndũrũme. There is a connection. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrathaka na nipple cia mũtumia rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrathaka na nyondo ya mũtumia rĩ, onawe wĩ ta mũndũrũme rĩ, nĩ ũtuĩkaga stimulated, na ũgokia mũno, ũkagaithia mũno, ũkaigua nĩ ũreka atĩa, ũkaigua nĩ ũrenda. Ndeka ũguo ũmũthĩ, ta thiĩ ũgerie maũndũ maya ndakwĩra ĩ, wone kana gwaku gũtikugwo mbu. Ta thiĩ ũgerie maũndũ maya ndakwĩra ĩ, wone kana gũtikoragwo kwĩna changes gwaku. Na ndũgakorwo wĩna ihenya hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ gwĩka gĩko gĩkĩ kĩa sex, kĩa ndamũrano rĩ, ndũkanathiĩ hau wĩna ihenya. Ĩka maũndũ maya pole pole kwa utaratibu, meke o kahora. Matiendaga bagabaga nyingĩ, ndũkanathiĩ thĩinĩ wa ndamũrano wĩna bagabaga nyingĩ, tondũ ndĩngĩkinyanĩra onawe ĩgũkorwo ĩhana o bagabaga. No thiĩ wĩna kamũtaratara kega ka ũrĩa nĩ ũramenya ũrĩa wathiĩ gwĩka, na ũmenye maũndũ maya mothe nĩ mekwagĩrĩra. Koguo tips, tũ tips tũtũ ndakũnengera wĩ ta mũndũrũme rĩ, ta thiĩ ũtũgerie mũthenya wa ũmũthĩ, wone kana ndũkahũrĩra thimũ rũciũ ĩ, kũnjĩra maũndũ nĩ maragĩrĩire. Ngũgũtigĩra hau hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ndũkariganĩrwo nĩ gũ-share, kũ-like na gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Na wona weka ũguo rĩ, nĩ ngũkena mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa werorera video ciakwa wona ads nĩ cioka rĩ, ndũkarũgage ads icio, ciĩroragĩra nginya ũkarĩkĩrĩria, tondũ icio rĩ, nĩcio citeithagĩrĩria gũkũria channel yakwa. Ndamwendithĩria ũtukũ mwega, na nĩ ndĩmwendete mũno, o harĩa hothe mũrĩ rĩ, mũgĩe na ũtukũ mũrathime, tuonane mũthenya wa rũciũ. Shalom, shalom, shalom.